Muthia muingi wa matura matiganite wodi-ini cia Kireita na Resha Ubondo ni uguthondekerwo barabara iria inyitanithitie matura maya. Ahuthiri ya barabara no magitongorio ni atwarithia bodaboda moigite kwa ihinda iraya makoretwo magitangika na njira nene, magetha mao magathukira migunda ni undu wa kwaga aguri, hamwe na bikibiki ciao gutura ngereci ni undu wa marimo ugwati maria maihuire barabara-ini ino. Barabara ino ni turakuaga andu arwaru tugathii na mathina maingi tukimaruta micini na guku tugikinya town thibitari makona mathina maingi, na ni turona riu mathina macio ni tukorwo twehereirio nimo. Twina matumaini ati barabara itu ni kwagira, biashara citu ni cikwagira, nduthi citu iria tuthiaga nacio tigucoka guthuka. Tutuika twi Central Province na kwi mbere no ndi kumuhitha ndaragwa twi thutha, no ici bara tukurora na ni tuwi Ngai ni agututeithia miaka iri githira uguo bara ici ciothe ikorwo iri motarabo. Kumana na makaya maoro muthenya riu mbunge wa gicigo giki ni aruguritie mihango ya guthondeka barabara ino, undu uria utanyite kuhingura matura maya kiwonjoria. Nitwenda barabara ikorwo ci njega ati riria gwa indo cia kura wega muno ni mariumagiria makendia, riria kwagea riwa makahota gukorwo mena mbeca muhuko cia kugura irio. George Gachagua manyitanire na MCA Peter Gathongo wa Resha Ubondo na Amerika wa Njiro wa Kireita augite ni mehariirie guteithiriria muingi kugia na barabara njega niguo mithiere yagirire. Na ni turathie na turaria na Deputy President Rigathi Gachagua arugire ndaragwa akuminyitirira ta iria riri riko, barabara ici citu arugire ni iguthondekwo, bara ya kuma Maironya guthi Karamton arugire ni guthondekwo na muheshimiwa, na kiria giothe kirionekaga kia Ndaragwa turimeka gicua ni kaba tuthiage utuko na muthenya tukirehe tunyitanire gikinyire wananchi uyu nigetha Ndaragwa itu icokie riri uria yari naguo miaka ya mbere. Doctors aria maraheo wira guku na muheshimiwa ni akorwo uga mawira maya mahiga matikuharaganio na itinga, anake aya nio megukorwo makiheo wira ucio nigetha mahote gukorwo magikira ciringi muhuko na makorwo makihota gutwara muturire wao na mbere. Gachagua ongereire na kuga uteti wa barabara mwena uyu ni uguthira, unyitaniri wao ta atongoria ungithie na mbere riri naguo muingi uritio witikire kuheana mawoni ma uthii wa na mbere. Naguo barabara ino ya kuma Maironya guthi Karamton rita riri tirugano ruriho na ni ngurehe Deputy President auge na kanua gake ati barabara iyo ni gwikirwo rami, ti uria guturaga einaguo nayo ndegeka campaign lingi. Mathina ma barabara hamwe na unyui wa njohi ni mamwe ma maundu maria marathinia aikari guku Nyandarua, no atongoria meranĩire gunyitanira na kumanina biũ. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua, ni njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira.